Good, tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ya ũteti na ũtongoria, twĩna majority leader wa kaunti ya Kiambu, Mheshimiwa Anthony Mwaniki Waikonya. Tũcoke ha maĩ, ũndũ ũrĩa ũtekũgwetete na njĩra nguhĩ nĩgetha ngũrie ciũria ici ci haha. Ngwĩciria twarĩkia ũhoro wa gũthondeka watho ũcio wa maĩ, thĩna wa maĩ Kiambu nĩ ũgũthira. Nĩ ngorwo kwĩra andũ a gwakwa Thĩndigua na kũrĩa Kĩamũmbi atĩ watho ũyũ woka nĩ mekũhota kũnyua maĩ kuma kũrĩa Gĩthũngũri matekũria ũhoro wa mĩhaka kana gũtekũria ũhoro wa kambuni ĩno ĩkinyagia maĩ ha, na gĩthĩna kĩu kĩa maĩ nĩ gĩgũthira Kiambu. Good. Thika level 5 hospital, thibitarĩ nene mũno yathondekirwo nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ, kũratuĩka andũ marakua o mũthenya tondũ macini cia theatre itiraruta wĩra, ciara cia gĩko are spreading all over. Ũngiuga atĩa hau? Reke njuge ũhoro wa Thika level 5, andũ nĩ maragia ũhoro ũrĩa wa ma, na mũndũ okorwo ena thĩna na thirikari na nĩ amĩhe kahinda ĩrute wĩra. Mũnyaka wakwa mũnene mũno nĩ atĩ nĩ wa kamĩtĩ ya health ya mbunge ya Kiambu, na last week nĩ twarĩ inspection visit ya Thika level 5 hospital. Ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ thibitarĩ ĩrethwo bũrũri ũyũ ĩkera Thika thenga nĩ facility iria ciĩkuo. Actually, we have one of the best theatres in this country, the third in this country, kuma Kenyatta ũthiĩ Moi Referral Hospital, the third hospital in Kenya in terms of capacity. Na ũririkane kwanja Nĩ Thika. Moi Referral Hospital ĩkoragwo nĩ itanda 7 cia ICU, Thika ĩna 9, functioning, fully functional wega biũ. Koguo na ũtheru ũrĩa wĩ thibitarĩ ya Thika, I would want mũndũ ũcio orie kĩũria kĩu ĩ athiĩ akore ndagĩtarĩ wĩtagwo Nyaga, who is the medical superintendent kũu, amũtware nginya theatre ĩyo araria ũhoro wayo, athiĩ eyonere. Gũkũ kwĩ macini itararuta wĩra. Dialysis, macini cia dialysis cia kidney, we have the best in this country. Haya, nĩ mũratũma andũ merire, nĩ kĩũria kĩrorio haha tondũ ahũri biacara a saloon nĩ mehereirio igoti. Ũyũ nĩ Wanjeri kuma Gĩthurai, akauga atĩrĩrĩ, nĩ a mathũkũmaga ta andũ a salon, mwacoka nĩ mwamehereirie igoti, no nginya igoti rĩngĩ gĩthiĩ thĩ. Nĩ wega tũrie ũhoro wa saluni. Ũkiuga ũhoro wa saluni ũkambia nĩ saluni ĩrĩkũ twaragia ũhoro wacio. Tũraria ũhoro wa saluni ya gĩtĩ kĩmwe ya mũndũ wa kwĩrera, ĩyo nĩyo tũraria ũhoro wayo. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, saluni nĩ kũrĩ nene mũno na ithũkũma mbeca nyingĩ mũno, ona makiri ma mbeca, no he mũirĩtu ũrabatara kwambia wĩra wa gũkĩnda, ona dryer ndarĩ, arabatara kũiga gĩtĩ kĩmwe hau akĩnde andũ arame andũ nĩgetha acoke arĩkie kũgũra dryer. Hingo ĩrĩa kagĩa itĩ igĩrĩ, ĩingĩra bracket ya gwĩka atĩa, ya kũrĩhio. Ũguo noguo inyuĩ cihana. Na njĩra nguhĩ tũrauga atĩ twoiga nĩ tũgũthondekera anake aitũ mawĩra ĩ, ti mawĩra ma kũmandĩka atĩ gwa county government, nĩ mawĩra ma gũtigĩrĩra nginya nĩ wamahe ũndũ manjĩka ũtekwamba kũmũrĩhia nĩgetha akũre. Ĩĩ, hau andũ manyite mũno. He mũndũ ũgwĩtwo Eliud kuma Thika stage nĩ arakũnyita mũkono na agakũgeithia mũno. Thank you. Arauga ciũthi cia mũcaina nĩ gũte irate ciana citũ. Ĩĩ, mũno. Ũndũ ũmwe na njohi, koguo reke marũtũnge. Ona Jeria Saika arauga, Kamau, tũnyamũ tũu twa gambling nĩ tũrathũkia ciana citũ bũrũri wothe, to Kiambu tu. Ingiuga cininwo na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. No he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, gũkĩrĩ court order ya kũgiria kũhutia macini icio? Auga atĩa? Gũtirĩ. Gũtirĩ court order? Gũtirĩ court order. Nĩ ma review court order ĩyo mararia ũhoro wayo. It is an expired court order, na ũhoro wa gambling ngwĩria is a default function, na koguo icio na revenue ĩyo tũtikwenda. Nĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, by the way, hutia andũ hanini, ngwenda kuongerera revenue, atĩ nĩ tũreka mĩcemanio na andũ aingĩ mũno gũtigĩrĩra nĩ increase revenue, na tũtienda thirikari ya kwĩhũra gĩthũri, nĩ ya kwaranĩria na andũ ĩkamonia bata wa kũrĩha igoti, tondũ wa mbere magoti nĩ twagũithirie, tondũ gwatũraga mĩgomo ya magoti me igũrũ. Ta rĩu mũthenya wa rũciũ, Wednesday rũciũ, Kiambu town twĩna mũcemanio wa ahũri othe a biacara a Kiambu town, rĩrĩa tuikare thĩ nao tũranie atĩrĩrĩ, twendaga magoti magwe, nĩ magũire, tũkũrĩha atĩa na tũkũrĩhĩra kũ nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ andũ othe nĩ marĩha, nĩ mahota gũ claim services iria mabatiĩ gũ claim. Gĩthurai, Kikuyu, Juja na Thika gĩko nĩ kĩingĩ na gũtiakoragwo ũguo tene. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe wa maũndũ mau nĩ maũndũ megiĩ environment. Thaa ici okorwo he rũhonge rũreka wega nĩ rũhonge rwa environment. Reke tuge atĩrĩrĩ, gũtikĩagaga o kaũndũ kanini, but ũrĩa tũrageria gwĩka nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũrageria kuma harĩa twathiaga gũte gĩko handũ tũgakĩhaya, tũthiĩ handũ ha kwambia gũ process gĩko nĩgetha gĩteithie andũ a Kiambu. Actually, garbage site ta rĩu harĩa mũrĩmo kwa hĩndĩ he garbage site ĩtagwo Gĩoto hau, na nĩ gĩthĩna kĩnene mũno. But you see, tũreyũria ciũria igĩrĩ rĩu, kana nĩ gũkĩeheria tũgũkĩeheria hau, kana nĩ kwĩiria tũkwĩiria kũu na tũthondeke factory nene mũno ĩngĩandĩka anake aitũ na ĩ produce mĩikia mĩingĩ mũno ya wĩra itũra rĩu. Icio nĩcio tũreka atĩ na tũgũikara thĩ na andũ a kũu tũranie icio icio nĩgetha tũtigĩrĩre atĩrĩrĩ nĩ twa harness the best we can out of ũhoro wa garbage. No rĩu rĩ nĩ gũkwenda kĩhonia kĩa rĩu kaira factory ciũkĩte na maũndũ macio mangĩ nĩgetha andũ mehererio rĩrĩ thĩna ũcio. Wambũi wa Gĩthũrai haha ũcio ndaga kũria kĩũria. Kĩũria kĩa Wambũi oria na Gĩthũngũ na ngũgĩthoma ona Gĩthũngũ. Is it in order to say Kiambu sub-county collects average of 41 million shillings in a week? This is 8 million daily. Yani takuwa muthenya shilingi milioni 8. If you add the other 7 sub-counties and assume they collect 5 million, we can even do like Nairobi. Figures don't lie. Na ndaigana go improve kuma 12 million to about 43 million now. Koguo figures don't lie. Na information ndio ndamuhe ti information yako ya gwithondekera. This is information that is public information. The information ya githio muthi kwa CEC wa finance athie orie aheo figures icio aheo tabulation. Actually wero cira utore cooperative bank ona no inquire na cooperative bank. The information yothe ya thirikari information ihithe information and article 35 of the constitution mundu othe right ya kumenya information ya bunge ya thirikari. Niguo thank you Muhesh. Njitikiria nguria ciuria cia Kiambu yothe tondu ni mutongoria wa aria ingi. He mundu anjira we ni muthikiriria na mwiroreri wa Inooro TV no akoragwo silent. Anjira ngwire atiriri yetagwo chini ya maji. Yani nieroragira no tikaingi agitumaga no ni die hard wa Inooro rucini. Anjira nguria atiriri Kamau ira majority leader matigane na Thiwasco tondu ithuĩ tũrĩ ta andũ a Thika we will not allow the destruction of our company. Let them work on something else to come up with. Ũhoro ũyũ wa kũnina kambuni cia maĩ cia Kiambu ĩtuĩke kambuni ĩmwe Thiwasco nĩ marega. Rĩu ũrĩa kĩte atĩrĩrĩ bũrũri wathagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo kĩndũ kĩrĩa tũratũmĩra kĩnene mũno gĩtagwo public participation. Andũ aingĩ a Thika ũguo nĩguo marenda ĩthire marenda ĩnyitithanio kambuni iria ingĩ ĩtuĩke kambuni ĩmwe. Nĩkĩ? Tondũ ũguo nĩguo mekũhota kũgĩa na umithio mũingĩ. Ĩnũĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo na kambuni ĩyo ya Thika rĩu we thĩna ũrĩa ũkoragwo na kambuni ĩyo ya Thika ya maĩ rĩu waigua mũndũ ũcio akiuga ũguo no ngwĩciria nĩ wa ngurubu ĩrĩa ngũkwĩraga no kambuni ya Thika ya maĩ andũ arĩa aingĩ a Thika marenda ĩnyitithanio kambuni iria ingĩ na wambe ũririkane atĩrĩrĩ ti kuga atĩ nĩ yathira. Kambuni ya Thika ya maĩ ndĩgũthira na harĩa ĩraheanagĩra maĩ na mũtaratara wao wa maĩ ndũgũthira aca. Kĩndũ kĩrĩa gwĩka nĩ atĩrĩrĩ level ya management nĩ yatuĩka ĩngĩ nĩ gũcenjia ĩrĩ managagwo ĩ kambuni ĩmwe thĩinĩ wa county na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo economies of scale tondũ Thika wĩra mũndũ ũcio arambe amenye wega atĩrĩrĩ kambuni ya maĩ ya Thika is 100% property ya Kiambu county government. Ndĩrĩ atĩ handũ manyitanĩire atĩ na mwĩna atĩ private partnership ĩyothe nyima ũguo igana kwa igana nĩ property ya Kiambu county government. Koguo yakinyitithania kambuni ciothe cia maĩ ĩcimanenjagĩra handũ hamwe thĩna wokĩra. Rĩu hau ndũĩ nĩwaigua kata mũngĩhũthĩra hinya. Aca tũtingĩhũthĩra hinya. Ndakwĩra mũingĩ wa Thika andũ aingĩ Thika maraiga kambuni ciothe inyitithanio. Ĩ wifi no irutaga wĩra? Wifi iria icio twekĩrĩirwo icio ona kamĩtĩ ya ICT yathiĩte kũrora ĩtongoretio nĩ Mheshimiwa Covenant wa Kũrĩa Ting'ang'a ũraruta wĩra mwega mũno ũhoro-inĩ ũcio wa ICT. Nĩ tũkũriũkia iria tũkũhota kũriũkia tondũ ciatiganĩirio ũguo. Mwangi wa Njũgũna na ũhoro ũyũ anga nĩ mũritũ no nĩ warehe maoni na SMS nyingĩ mũno haha ũhoro wa maĩ ma Thika. Mwangi wa Njũgũna wa Thika nĩ atũcokia hau atwĩra gũtirĩ consultation ciĩkĩtwo cia kũnina kambuni cia maĩ Kiambu. Nĩciĩkĩtwo nĩciĩkĩtwo. In fact rĩu consultation ya mbere ĩrĩa nene ĩho nĩ mahetwo thikũ 7 cia kũrehe public memorandums cia gũka bunge no ũke we in person actually Friday no mbere ya kamĩtĩ ya maĩ mawoni maku ũmarehe. Koguo tũhingũrĩire mũndũ wothe kũrehe mawoni make. Twĩna ĩyo ya Thika, twĩna ya Rujwasco Ruiru Juja, Kiambu Water, ya Kikuyu, ya Limuru, nĩ ya kũndũ gũgwĩtwo Gĩthũngũri. Nĩ nyingĩ so many. Okay, icio so far nĩ ta 6 ũguo. Makiria ma kambuni 10 na kindu na ciothe actually ona ni macainite undertaking ya gwitikira ati o ni metikira manyitani matuwe kambuni imwe ni ndu uruti wira agikorwo agikohe kambuni iremetwo ni kuhe andu kuria yumite mai riu yatuike amwe niguo nigetha ihote kunyitirwo uria gwika ni atiriri ta riu kiguhe muhano mwega Githunguri mena mai maingi muno na Githunguri me mai manyuaga nginya mangitigia no wakinya Ikinũĩ mundu wa ngemwa hau mariganitie ndangĩnyua maĩ tondu kambuni ya Githunguri ĩtĩkĩrĩtio gũkinyia maĩ handũ hana kana kambuni ya Thika ĩtĩkĩrĩtio gũkinyia maĩ handũ hana kana o ĩrĩa ĩngĩ ĩtĩkĩrĩtio gũkinyia maĩ handũ hana no ũgakora mena maĩ maingĩ makĩria ma ũrĩa marabatara koguo nĩkĩo tũrenda tuĩke ĩmwe nĩgetha maĩ no makĩre o kũndũ guothe kaunti ya Kiambu matarĩ na mĩhaka nĩgetha andũ othe mahote kũnyua maĩ na ningĩ kĩndũ kĩngĩ kambuni ĩyo kũhota gũtũteithia nĩ kũhota kũ negotiate na kambuni iria ingĩ ta Nairobi nĩ tũkũria Nairobi atĩrĩrĩ inyuĩ mũgeragia maĩ gwitũ na mangĩ mũrutaga gwitũ ithuĩ tũteithĩkaga na kĩ no rĩu gakambuni kamwe tau gathĩka ĩ gatingĩhota gũthiĩ negotiation cia gĩthemba kĩu ga Kiambu gatingĩhota gũthiĩ keika no yatuĩka kambuni ĩmwe nĩ ĩkũgĩa na ũritũ wa kũhota kũ negotiate na Nairobi Water atĩ thĩinĩ wa maĩ marĩa mũrageria gwitũ nĩ mũrĩtũtigagia gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa maĩ marĩkũ kana mbeca iria mũrĩonaga nĩ tũrendaga gĩcunjĩ kĩigana ũna koguo nĩo nĩ wĩyo mũngĩhota kũ negotiate hingo ĩrĩa mwena kambuni ĩna ũritũ na kambuni ĩmwe na mambo mayo nĩ kũhota wĩna point wĩna ũndũ ũroiga na ndikwenda kuonekana ta ndĩranyita mbaru ũhoro atĩ wa kambuni cithire ituĩke ĩmwe no hena ũndũ mũrauga no arĩa nao mararega rĩu gwĩciria mararega nĩkĩ o andũ nĩ marĩ interest yao rĩu na ningĩ andũ hingo ciothe nĩ makoragwo na guoya wa ũndũ no ithuĩ nĩ tũrorete ũndũ ũcio wega na tũkawaikarĩra thĩ na no nyende kũpromise andũ acio metĩkĩre gũsupport ũhoro ũyũ na nĩ makona maumĩrĩra ma ũhoro ũcio na nĩ magakena mũno thank you mũno nĩ mwariganĩirwo atĩ Githurai 45 ĩkoragwo Kiambu akora kwa mheshimiwa Kidimu akora ngũ tũririkanĩte nĩ kũu ndĩrakĩrwo haha na ndaregweta rĩtwa thoko stage Githurai 45 rĩu kũu bũrũri ũcio nĩ Githurai 45 wa mbere thĩna ũrĩa warĩ na arauga kabe gĩcokio na Nairobi anga Sonko no amateithie reke ngwĩre ũndũ ũmwe ta ndĩmetere hanini mone wĩra tũraruta kũu by the way mena MC very dedicated wĩtagwo mheshimiwa Kidimu na nĩmũkoraga maita maingĩ mũno ahũrĩte kambĩ kwa gavana agĩtetera andũ ake akĩaria ũhoro wa maĩ na ũhoro wa mabarabara na stage na tene ndaiguire makiuga stage ĩyo ya Githurai-inĩ yakoretwo ĩrehete gĩthĩna na he handũ haitirwo maramu ĩtarĩ njega ũguo na gwatuĩka nĩ gwĩkĩrwo kabro nĩgetha stage ĩyo ĩkĩagĩre koguo andũ a Githurai kĩndũ kĩrĩa tũkũmoria nĩ atĩ makorwo me patient ningĩ ũndũ ũmwe kamũgaka kang'ethe ngwenda kwĩra andũ a Kiambu nĩ ũyũ matũrekere tondũ ithuĩ budget ĩrĩa tũraruta wĩra nayo nĩ ya gũkora tũtirĩ tũrathondeka budget itũ budget na mbeca iria tũraruta wĩra nacio nĩ iria twakorire ciathondeketwo nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ koguo mĩtaratara yao tiyo itũ nĩguo koguo ithuĩ maũndũ marĩa tũngĩenda gwĩka ĩ nĩkĩo tũrathondekire kĩndũ gĩtagwo CIDP na nĩ tũgũthiĩ tũgĩthondekaga mĩtaratara ĩyo yothe na ADP that is the annual development plan na ĩho nĩgetha mbeca iria tũkũrogota na budget iria tũgũthondeka include ADP nĩgetha rĩu maũndũ mothe tũraria ma Githurai na kĩ na kĩ mothe tũtigĩrĩre nĩ mekĩka thĩinĩ wa mwaka ũcio ũroka good maũndũ merĩ wa mbere Wanjirũ ekũrĩa Thika arauga nĩ egũbatara gũthio ground andũ a Thika matarĩrio na maigue ũrĩa mekũgunĩka Thiwasco yaninwo gũtuĩka Kiambu kũgĩa kambuni ĩmwe ya maĩ nĩguo ũkwenda gũthio mathomithio tondũ hena ũndũ aroiga angĩenda kũmenya nĩ mũgĩka ũguo ĩĩ ũguo tũgĩka good kĩu kĩngĩ nĩgetha tũrĩkie mũgeci-inĩ rĩrĩ karĩ o gwaku Kiambu kũrarutwo wĩra nĩkĩ Kiambu kĩrĩa kaunti ĩno ya Kiambu nĩguo ndĩrerwo haha atĩ wĩra ũronekwo Kiambu township gũkũ kũngĩ tũtiramuona tũtirona kaunti wĩra ũrĩa ũrutĩtwo kaunti-inĩ no gwaku nĩ kũrendwo mũno Can I tell you something? You know, wakwa nĩ advantage ya gwakwa nĩ kĩndũ kĩmwe nĩ atĩ nĩkuo county headquarters nĩkuo county tareke ngwĩre ũhoro wa gwakwa nĩkuo governor arokaga nĩkuo county commissioner arokaga nĩkuo assembly ya Kiambu ĩrĩ nĩkuo maũndũ mothe ma thirikari marĩ nĩkuo ũguo ndũgeciria atĩ nĩ gũcibwo ndĩrabĩmwo but can I also tell you something thĩinĩ wa Kiambu county wodi ciothe 60 nĩ tũrekĩra kilomita 2 cia rami na MCA wothe nĩ identify kilomita cigana 2 cia rami wa kerĩ nĩ tũhetwo kilomita 10 cia bara ya maramu na gũtirĩ kũndũ gũtambĩtie wĩra wa barabara everywhere across the county nĩ tũrekĩra maĩ kila mahali na gavana nĩ aruta wĩra wega mũno na MCA na kĩndũ ngĩcoke gĩkwĩre ũndũ ũngĩ ũgũkenia nĩ atĩ gũtirĩ kũndũ thaa ici tũraria nawe thaa ici nĩ twĩna matinga twĩna graders cigana twĩna graders 10 iria mwakorire ehe twakorire 3 inya ikomete nĩ ũndũ hatarĩ icio tũgĩũkĩria na nĩ tũgũrĩte 3 ciothe nĩ 10 mutakire na budget muragũria nĩkĩ Capital mbeca twekire supplementary budget. Supplementary budget mũndũ nĩahotaga kũmove tũbeca tũnini at least kuma haha ũkona ũndũ ti priority mũno ũkareha. No kĩndũ kĩrĩa ũtanjĩka nĩ atĩrĩrĩ, ndũngiuma mbeca-inĩ ici okorwo ciuma milioni 100 ndũnjĩkĩra. Rĩu ũrĩa wĩkaga nĩ atĩ ũngĩkorwo ici ciaigĩtwo cia maĩ no ũrute ũrehe haha ũkahota gwĩka. Rĩu koguo almost every sub county ĩna grader. Rĩu koguo ũhoro wa barabara Kiambu, yani grade ĩrĩkoragwo ĩ yanyu o mũthenya mwenda kũ grade barabara. Ta rĩu ndĩngwenda gũcokia ngatho tondũ thaa ici tũraruta wĩra Kĩamũthi, ndaigua ciuga tũgakorwo nĩguo kũrarutwo wĩra. Wĩra grade ya Kĩamũthi yambirie last week Friday, yatinda kuo ira, ĩgũtinda kuo ũmũthĩ, rũciũ ĩthiĩ thĩ ndĩgua na kũrĩa kũngĩ guothe kaunti ĩno kũrathiĩ na mbere. Nĩguo. Na yauma Kĩamũmbi ĩthiĩ ndĩgua. Nĩngũgera hau mũgumo ũguo. Nĩ ikũrũke harĩa. Ndĩrona njĩra ya kuma Kĩrora rore. Kĩamũmbi mũndũ ageragĩra mũgumo nĩgetha oke na gũkũ. Thank you much. Na ndaima haha ndũrorete kũrĩa gũgwĩtwo Banana, kũrĩa Karuri. Mheshimiwa wa Karuri wĩtagwo Mheshimiwa Boxer, MCA wa Karuri, na nĩwe chairman wa education thĩinĩ wa bunge ya Kiambu. Nĩararutire mamu wao last week na arahurũkio ũmũthĩ, koguo thirikari yothe ya Kiambu ũmũthĩ ĩ Karuri nĩtũnyitanĩre na ũmwe witũ nĩgetha akĩhurũkie mamu wao. Kinya pole citũ kuo. Thank you mũno. Rĩu na Kiambu nĩtũracenjirie slogan. Kiambu tũraiga kaba wĩra. Kaba wĩra. Haya haya haya, no he ũndũ ndona weyumĩria na ũritũ mũno na ndikuwonete mbere-inĩ, na nĩ ũhoro wa the Wasco. Ũcio nĩ tũgũcovu ũhoro ũcio ndĩrakuona rĩu hau ũkamenyaga atĩrĩrĩ, ũteti nĩ mũndũ ũrenda kũingĩria ũteti hau, na rĩu hau tũtingĩtĩkĩra ũhoro wa ũteti kũingĩria hau. Ndirĩ ndona subject ĩmwe ĩrehete SMS nyingĩ. Ithe nduona rĩu ĩyo nĩ he kũndũ ĩrabuĩrerwo no ndĩkĩrĩ na ũhoro rĩu. Etagwo Anthony Mwaniki wa Ikonya, nĩ majority leader wa kaunti ya Kiambu. Njoroge wa Gĩthĩnji thutha wa kũinĩrwo nĩ PK Mũngwethe megũkorwo na ndagĩtarĩ Mwangi na wa kuma kũrĩa Mũrang'a makĩrora ũhoro wa mĩtĩ marĩa matũrigicĩirie na ũrĩa tũngĩka na tĩri witũ kũhũrana na ng'aragu. Tita gũkũ kumagwo niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩhutagio nĩ mũthamaki. Na kitu moja about mtaani, kila mtu ataka kutoboa. Okay, ushasikia hiyo story? Huyo msee alitoboa, huyo msee amei Sean, msee ameiva. High school was difficult. I mean, it was the beginning of a serious low self-esteem. Most of the time through high school was I started drinking. It was called sorghum. It's mixed matasia and get drunk. And so it was pretty difficult, and I kind of sometimes can't tell how I survived through high school. They share their stories so that others can benefit from the lessons learned. So I hung around my trees of 1 to 5 a bit. When I say Bebuasari, for me I know how to Bebuasari from 125 to Tao, and from Tao to Isili. Stories delivered from the bottom of their hearts. It was very interesting because when you go to people's home, and coming from where I came from, I had a house that, you know, that used to be like this. It was falling, so I had held it with some poles. You can watch My Story on your mobile phone. To download the Viusasa app, SMS the word Viusasa to 40984 exclusively on Viusasa.